Nyanduma ndiagithire wikendi yo ino ndiraikania Nairobi. Ni njui no muragithii na mbere na mibango atugathii na mbere na kuhera family yanyu ni ni haritu. Yes, ni haritu especially kurehe mwiri ucio kuma bururi ucio wa Australia nigetha mwiritu ucio hurukio kana mutumia ucio no ni turamuhoera. Thank you. Yeah, we are praying for you. Nikio wona ndakinya kiuria kia mbere ndakuria niguo wanjuria is the progress that we are remembering that family in our prayers. Yes, Ngai witu ni akumuhotanira. Amen and amen. Family yanyu ni jaga Mr. and Mrs. Mwangi, they are very cool. ni agame kuria waku ni me kuria Nyanduma ni ndoni no maragiginyana na miaka reke magiginyane maciarire andu abata nima na ithuĩ no turagitungata Ngai kuria kanitha-inĩ ũrĩa Ngai atuhete ihinda rĩrĩ wa JCM. Yes. Na tugatungata andu ake. Ndari na thigũkũ nene mũno ndagwĩtĩire ndwahotire gũka ya cũcũ akũrũ. Ndari na cũcũ makĩria ma 800. What? Wow. Makĩrĩa magĩkenanĩra magĩtindania magĩkua makĩinũka. Na Ngai nĩ atũteithirie gatagatĩ ga cũcũ acio cũcũ 300 ma 50 nituramandikithirie mutaratara-ini wa ũgima wa mwĩrĩ matigocoka gwĩtio mbia thibitarĩ o marĩthia makaneanaga kandi nĩ andũ akũrũ nĩ marĩ tũthĩna tũingĩ tũnini tũrĩa tũmagia nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũrĩa ũrakũra rĩ noguo ciĩga nacio ithiaga ikĩmocaga na Ngai nĩ arateithia atĩ nĩ tũrahotire kũmarĩhĩra na mĩeri 3 coke tũmarĩhĩre mĩeri ĩyo ĩngĩ 3 marĩkia cio nĩ mwaka mũgima atonyaga thibitarĩ ndakũrio kĩũria akarigitwo akainuka. Etagwo JCM Church Health Medical Cover tũmenyithanĩtie na ũtungata wa gĩthirikari magakĩrĩhĩrwo nĩ kanitha na arata kanitha wendi mwega na Ngai witũ ageka maũndũ mega. Naguo Saturday nĩ ndatwarire mũthuri wĩtagwo Jamus twarĩ na igongona inene mũno haha Children's Home ya Total Rehabilitation Kasarani kũrĩa gwĩ ciana ci autism na cerebral palsy na tũgĩtinda kuona ningĩ tũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno na family ĩyo na Ngai witũ agĩtũrathima. Mũthenya wa ira tũragĩria gĩthomo reke tũgoce reke tũkumie Mwathani reke Ngai atwarĩrie. Ngai aratwĩrire no nginya Ngai cia Dagoni cia Mbare na cia Acera igwe tukiuma kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli Ahabu nĩ egũkorwo amenyete Ngai wa Manu mena andũ ake. Ona Njogo wa Matara nĩ njũĩ Ngai wa Manu ũrĩkũ rĩu rĩ nakĩo kiumia gĩkĩ rĩ niĩ nĩ ngwenda kũhe ngoro ya mũthikĩrĩria wa Kameme mwĩhoko na mwĩhoko ũrĩa ndĩrenda kũmũhe rĩ nĩ ahumbũrie na ibuku rĩa Johana 9. Okay. Yes. Johana 9. Johana 9. Right. Yes. Kidogo tu Johana 9. Johana ndiye huyu 9 kenda muhari we mwe twambĩrĩria hau ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko na mũthikĩrĩrie ciugo ici nĩ amu arĩa megũciana njĩra ya wĩtĩkio Jehova nĩ ekũmekĩra ũndũ. Wow, beautiful. Ciugaga atĩrĩrĩ na rĩrĩ rĩrĩa Jesu ahĩtũkaga akĩona mũndũ waciarĩtwo mũtumumu nao arutwo ake makĩmũria atĩrĩ mũrutani nĩ mehia ma ũũ matũmire mũndũ ũyũ aciarwo mũtumumu nĩwe wehirie kana nĩ aciari ake? Nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ aciari a mũndũ ũyũ ona we mwene gũtirĩ wehirie atĩ nĩguo aciarwo mũtumumu aciarirwo ũguo nĩgetha hinya wa Ngai woneke ũkĩruta wĩra thĩinĩ wake. Jesu rĩmwe akĩhetũka rĩ nĩ acemanirie na mũndũ warĩ mũtumumu na gathoni nĩ ngwenda kuga atĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya nĩ ngwandĩkĩte Facebook-inĩ yakwa ngĩũka ndĩ barabara ndandĩka atĩrĩrĩ andũ nĩ marĩ ũhoti mũno wa gũpoint thĩna ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku. People have the ability to point what is wrong on or in you. No andũ matirĩ ũhoti wa kũria mũndũ what is wrong. Nĩguo point wĩra wao nĩ gũpoint andũ nĩ moĩ kuorota mũno thĩna ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ kana thĩinĩ wake no andũ matirĩ ũhoti wa kũria mũndũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Nwanyita arutwo makora mũndũ ũrĩa maũrire Jesu atĩrĩrĩ ona matiambire kũrora ũrĩa mangĩmũteithia arutwo maũrire Jesu atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ thĩna ũyũ enaguo rĩ nĩwe wehirie kana aciari ake nĩgetha akorwo arĩ mũtumumu no Jesu akĩmera atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndahĩtie ona ti nyina wehirie ona we mũthikĩrĩria wa Kameme rũcinĩ rwa ũmũthĩ mati aciari aku mahĩtirie ona tiwe mũhĩtia atĩ nĩgetha ũkorwo wĩna ihinda iritũ as per today. No Jesu akĩmera atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aciarirwo mũtumumu nĩgetha Ngai atĩo to mũthĩ
Wow. Nwanyita mundu uyu gitumi yake ukorwo mutumumu ri nigetha ta umuthi uyu Ngai ni eguteo muno mundu uyu ona oguo thina wake waharagiriria ugoci wa Ngai na ari korwo thina uria muthikiriria uragerera uraugeragira ni tondu wa muthenya ta wa umuthi nginya gatura kau koige na nima Ngai ni acereire mutumia uyu na nima Ngai ni acereire muthuri uyu na nima Ngai ni ahonetie kanda ino Ngai ni ahonetie na agateithia muci uyu tondu ni maronete no kiria umekaga ni kuorota thina uria mwinaguo no matiamuragia niki kiraria kiria kingi aya makira Jesu uyu no nginya ni nyina wehirio uyu no nginya ni uyu wihitio uyu angiciarwo ta mutumumu Jesu akimera atiriri mundu uyu aciaragwo nigetha wira wa Ngai ukoneka akorwo nionaga ona inyue mutingiamuona. Sure. Mwari ucio gikauga atia mwari wa kana riria kuri muthenya no muhaka turute wira wa uria wa ndomire utuko ni uroka riria gutari mundu ungihota kuruta wira. Mwari wa gatano ihinda riria riothe gukorwo ndi guku thi ni ni utheri wa thi Jesu akimera atiriri no nginya turute wira mutanatuka tondu gwatuka andu matikuruta wira na riria riothe ngoetuka guku riria riothe ngoriuka guku nie ndauga atiriri ndi Kristo ni nie utheri wa thi oguo mundu uyu ngutiga nyona na ari korwo Ngai no areke thina wakwa ndiragerera gathoni ukorwo niguo gatuma nyone utheri tondu korwo mundu uria nionaga ndangiacemanirie na utheri wa thi Jesu akimera horai ni mukuora mari kwa turikira hau kianda. Okay, wa gatandatu Jesu arikia kuga uguo agitua matathi akiringia ndaka na matamacio akimihaka maitho ma mundu ucio wari mutumumu akimwira atiri thiu githambe maitho karini ga Siloamu na rio ritwa riu rigitaurwo ni kuga gutumwo na akimundu ucio agithi agithamba maitho agicoka agiuka akionaga nino nyere kumeka hayo ndongire na wandu aria mahakaine nake ona aria othe mamuonaga mbere yo akihoya uteithio makiuria atiri githi mundu uyu ti uria uratuire aikaraga thi ahoyaga uteithio question mark andu amwe magicokia atiri niwe aria angi magicokia atiri aca uyu tiwe no ni amuhana no we mwene akimera atiri nie mundu ucio na ari korwo kiumia giki muthikiriria andu ni mekugia na nganja ni oe karatiwe mutumia ni uratukomba mutumia ni uraira thina mutumia ati nao magikaja igwe nao magikimuria atiri maitho maku mahingukire ati nake akimacokeria atiri mundu uria witagwo Jesu athondekire ndaka ahaka maitho anjira thie ngithambe maitho karia-ini ga Siloamu riria thire ndethamba ndambiriria kuona nie ndambia kuona nao makimuria atiri kuriu nake akimacokeria atiri nie ndiui ora ndienda kumenya bata ni ndona. Alright. Nie ndikwenda kumenya kuria athie ona ni athie bata ni andigira maitho ona yuka ne kunjirite. Okay. Ni athie bata ni ndona muthikiriria wa kameme Ngai Jesu ucio wonaga thina na akaweheria kiumia giki arohetukira hakuhi na hari uri thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho we muhinguri wa maitho maria matonaga we watuikire utheri wa thi riria wakorire mundu wari na nduma Ngai witu ona araika arutwa kuma kionanagiriria na makimutuagira cira uhoro wa wihia wake kana wa ciari yake Jesu we ukiuga mundu ucio ndehitio na ciari yake matiehitie no arwarite murimu wa maitho kana gaciarwe gitumumu nigetha wira wa Ngai wonekane muthenya ucio wira wa Ngai uronekana thiini wa muthikiriria wira wa waku Ngai uroneka iguru ria muthikiriria uyu mwathani etekera kwigocithia nake tuika utheri wake kiumia giki ni akubataire tuika uteithio na tuike utheri wa nginyo cia maguru make Ngai uromuteithia uroneka andu moranie kana niwe ona kana tiwe na kanwa gake atumuria mere ni nyonete Jesu uria tumaga mundu one in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen and amen. Ni gatho muno Bishop Ben na wakorona ni thini wa tafarira ya kwigagura kiroho Stacy pia nawe nasema asante tuigwe mohoro thitho cio timara huka kiegi na gatonyo bogo men itago gathoni waku ni thina 20 dakika imwe. Good morning, good day and happy new week. Kwaheri.